Ũmũthĩ tũrakũngũĩra thigũkũ ya Mũtheru Francis de Sales. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa kerĩ rĩa Samueli 5:1-7 na 10. Thutha ũcio mĩhĩrĩga yothe ya Isiraeli ĩgĩthiĩ Hebironi kũrĩ Daudi ĩkĩmwĩra atĩrĩ, tũrĩ a mũthiimo ũmwe nawe, ona a mwĩrĩ ũmwe. Ona rĩrĩa Saũlũ akoragwo arĩ mũthamaki witũ, we nĩwe watongoragia andũ a Isiraeli magĩthiĩ mbara-inĩ ona makĩinũka. Nake Mwathani agĩkwĩrĩra atĩ nĩ ũkarĩithagia andũ ake na ũtuĩke mũtongoria wao. Tondũ ũcio atongoria othe a Isiraeli magĩthiĩ kwĩ mũthamaki Daudi kũu Hebironi. Nake agĩthondeka kĩrĩkanĩro nao na makĩmũitĩrĩria maguta, agĩtuĩka mũthamaki wa bũrũri wa Isiraeli. Daudi arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 30 rĩrĩa atuĩkire mũthamaki, na athamakire mĩaka 40. Athamakĩire Juda arĩ Hebironi mĩaka 7.5, na agĩthamakĩra Isiraeli guothe hamwe na Juda arĩ Jerusalemu mĩaka 33. Mũthamaki Daudi na andũ ake magĩcoka magĩthiĩ gũtharĩkĩra Jerusalemu. Nao Ajebusi arĩa matũũraga kuo meciragia atĩ Daudi ndangĩahotire gũtooria itũũra rĩu, nĩ ũndũ ũcio makĩmwĩra atĩrĩ, ndũngĩtonya gũkũ ona atĩa, nĩ ũndũ ona itumumu na ithua no ikũgirĩrĩrie ũtonye. Ona kũrĩ o ũguo-rĩ, Daudi nĩahotire gũtunyana itũũra rĩu rĩa Zayuni rĩrĩa rĩirigĩirwo na rũthingo rwa hinya, narĩo rĩgĩcoka gwĩtagwo itũũra rĩa Daudi. Nake Daudi agĩkĩrĩrĩria kũgĩa na hinya nĩ ũndũ Mwathani Ngai we mwene hinya wothe arĩ hamwe nake. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 89, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: nĩndĩrĩmwendaga na ndĩmuonagie wĩhokeku, nĩndĩrĩmwendaga na ndĩmuonagie wĩhokeku. Nĩwarĩirie na njĩra ya kĩoneki ndungata ciaku iria ciakwĩhokete, ũkiuga atĩrĩ, nĩhete mũndũ ũmwe njamba ya ita hinya, nĩhete ũrĩa thurĩte kuma andũ-inĩ gĩtĩ kĩa ũthamaki. Icokia, nĩndĩrĩmwendaga na ndĩmuonagie wĩhokeku. Nĩnduĩte ndungata yakwa Daudi mũthamaki na ũndũ wa kũmĩitĩrĩria maguta marĩa matheru. Hinya wakwa ũrĩkoragwo hamwe nake hingo ciothe, ũhoti wakwa nĩ ũrĩtũmaga agĩe na hinya. Icokia, nĩndĩrĩmwendaga na ndĩmuonagie wĩhokeku. Nĩndĩrĩmwendaga na ndĩmuonagie wĩhokeku, ndĩrĩmũheaga ũhotani hingo ciothe. Nĩngaramia ũthamaki wake kuma iria rĩa Mediterraneani nginya rũĩ rwa Farati. Icokia, nĩndĩrĩmwendaga na ndĩmuonagie wĩhokeku. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. We nĩaninire hinya na gĩkuũ, na agĩtũmenyithia ũhoro wa muoyo wa tene na tene, na ũndũ wa kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 3:22-30. Nao arutani amwe a watho arĩa moimĩte Jerusalemu makĩambĩrĩria kuuga atĩrĩ, arĩ na Beelzebuli mũnene wa ngoma, nĩwe ũmũheaga hinya wa kũingata ngoma. Nake Yesu akĩmeta akĩmera atĩrĩ na ngerekano, Saitani angĩhota kũingata Saitani atĩa? Ningĩ ũthamaki ũngĩatũkana andũ aguo mokanĩrĩre o ene, ũthamaki ũcio ndũngĩtũũra. Ona mũciĩ ũngĩamũkana nao andũ aguo mokanĩrĩre o ene, mũciĩ ũcio ndũngĩtũũra.
nake Saitani angĩũkĩrĩra we mwene na agayũkane, ndangĩtũũra no gũthira angĩthira. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũingĩra nyũmba ya mũndũ njamba akuue indo ciake atambĩte kuoha mũndũ ũcio, no ambire amuohe agĩcoka gũtaha indo ciake. Ngũmwĩra na ma atĩrĩ, andũ nĩmakoherwo mehia mao, ona irumi ciothe iria marumaga Ngai. No mũndũ o wothe ũkaruma muoyo mũtheru ndarĩ hingo akoherwo, amu nĩehĩtie rĩhia rĩa gũtũũra tene na tene. Yesu amerire ũguo tondũ moigaga arĩ na ngoma. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Hĩndĩ ĩrĩa twatũgĩria wendi witũ gũkĩra wendi wa Ngai, nĩgũkorwo tũkoragwo tũreganĩte na Ngai. Na Saitani nĩwe mũregani wĩ gatũ, na nĩagucagĩrĩria ngoro citũ na merirĩria moru, nĩguo acitukanie na acigayũkanie ciume wega-inĩ wa Ngai. No Yesu nĩaratũmĩrĩria, agatwĩra tũtue ngoro citũ ta nyũmba ya mũndũ njamba, ĩrĩa ĩtangĩingĩrĩrwo kana ĩtorio nĩ Saitani wa kwĩga. Ngoro teyo ĩhandĩte wega nĩĩriragĩria na ĩkahingia wendi wa Ngai, na ndĩngĩruma Ngai. Ta thuthuria ngoro yaku. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.